ni nderu gwitagwo royo ndeia rimuru county ni ya Kiambu kuria muingi wa guku urokire kumururuka na marakara thutha wa kiumia kimwe gya gwetha mwanake uria wirigite gutunywa nduthi no nduthi yo gicoke kinyitwo muhakaini wa Kenya na Tanzania ni aruti wira aria marutaga wira theini wa buciri oyo hau haratuika ni ho mwanake ucio arutagira wira kiroke muthenya wa muthi muingi ukiumururuka na gukorwo magicina biashara ya buciri iria acio othe makorogo makirutira wira na tukerwa ati ona gwake mucio rodomwe na indo imwe ciake ni ciarekia guthukio ni muingi mari na matoko ya makiuria borithi gutigerera ni maikia mwikwiro cio ngona ni gukorwo arekwiro ni akoretwo akinyitana na ekina egutafania ciiko itiganite no kuhinda riri andu eri ni mareketie gukinyio igotine na borithi makaheo thiku 14 iria megukorwo magi borithi magika uthuthuria gutigerera ni mamenya kuria mwene nduthi arari tondu mbere yo ndaramenyekete na gutigererwo ni nimeranira kuria mutwarithia wa nduthi athire ona gutuika kwa ihinda riri mwene biashara na uria wandikite kamwana kau ndari araikio ngono kwa ihinda riri na nikio muingi wa guku ukoretwo ukiumururuka ndiri na MCA wa itura riri Gideon ni gacara na utwire maundu maria makoretwo magithii na mbere kiumia giki guku ndaiu muthenya wa juma ni twamukirire riboti ati mwanake witu gwitwo Njenga ni urite uria arakoretwo akiruta wira wa boda boda mwanake urari na kio na mwanake ureceragiria na ni ambiririe gucario thutha wa kwaga thikå igĩrĩ na tukinyita kana tukiamukira riboti ati kwĩna andũ ekinaĩ manyitwo kũrĩa na manga mena nduthi na twathuthuria tukĩona nduthi ĩyo yarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ manyitirwo na makĩrehwo igoti-inĩ kĩndũ mũthenya wa kerĩ na igoti kana prosecution ĩkĩhoya rũtha maheo thikũ nĩgetha matabanio thuthuria mwegega tondũ ũrĩa waiyĩtwo nduthi ndonekete no muthenya wa kĩroko kĩũmũthĩ mwana agĩthiĩ cukuru nĩonire mwĩrĩ umbũrĩtio nĩ ngui nĩ mwĩrĩ ũma ũtagũikarĩte na njĩra njega nĩ ũndũ wa thikũ icio ciothe cihũtũkĩte na andũ a itũũra twambia gwĩtana na tweta borithi na nĩ matuona mwĩrĩ ũcio nĩ wa mwanake witũ ũrĩa worire kwoguo nĩ akuo oho ekwĩrwo acio nĩ marerĩkana mararutaga wĩra kahinda gathiangu mbucĩrĩ ĩno yacinwo kwoguo nĩ andũ maroĩkaine na nĩ andũ maroĩ ona mũndũ ũcio ũgwĩtwo Njenga mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja nake nĩ aragwetererio na tũmawaganu tũingĩ nake nĩ twaiga anyitwo o rĩo na akorwo akĩhingũrwo thitango na tondũ nĩ mũgeni na nĩ mũũki itũũra rĩrĩ twĩ ta aikari nĩ tũrera rũhonge rwitũ rwa nyumba kumi rũrĩa rũthuthuragia nũũ ũũkĩte na hana atĩa akorwo akĩoerwo ikinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmũhamũrithia kuma itũũra rĩrĩ ritũ tondũ itũũra ritũ nĩ itũũra rĩa thayũ rĩtarĩ maũndũ nĩ thengio kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩrũmanĩrĩire ya andũ a nduthi magĩtie kĩhoto kĩa ao othe arĩa makoretwo makũiragwo na nduthi ciao ikaiywo na kwa ihinda rĩrĩ tũgakorwo tũkĩũria hihi gĩkĩ nĩkĩo gĩko kĩa mbere itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa nderu ngwĩciria in the recent na mahinda marĩa mathiangĩte nĩ tũkoretwo na ciĩko cigana ũna iria ikoretwo ikĩhutia andũ a nduthi na tũgakorwo na gĩko kĩa kũrĩa Limuru nĩ kũrĩ na mũndũ wa nduthi ũrekĩtwo ũguo gũkũ gwitũ ũthigi ũyũ nakuo no kũrarĩ na kĩci ya nduthi na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kĩci ĩyo na anake a nduthi manyitana menda thirikari yoe kĩhoto kĩao nĩ tũrakorerera marathiĩ magateng'erio nĩ thirikari na mĩtoka yao ti nduthi icio ikoywo igatwarwo kũrĩa gũgwĩtwo tigoni na ndeke ĩno tũraria nawe anake arĩa marũrũnganĩte gũthiĩ gwetha kĩhoto kĩa mwanake witũ ũgwĩtwo Njenga nduthi ciao nĩ cianyitirwo na igĩtwarwo kũrĩa gũgwĩtwo tigoni na ikĩhingĩrwo kuo na tondũ kĩhoto kĩrĩa marethagwo ũmũthĩ nĩ kĩoneka atĩ mwanake witũ Njenga nĩ kũragwo ũragirwo na nduthi yayo yake ĩkĩoywo na ĩranyitĩirwo na kũrĩa na manga no twĩhoe thirikari tondũ kĩhoto kĩrĩa anake aya marethaga nĩ kĩoneku ĩtĩkĩre ĩrekererie nduthi icio nĩgetha anake aitũ mathiĩ wĩra makarute mawĩra mao na twĩtĩkĩre mahinda maingĩ na maingĩ rĩrĩa andũ a nduthi moka gwĩ thirikari kũnegena
kana gukaya kana kurehe mateta mao thirikari itikire kamathikagiriria igatigaga kumona na kumakua na njira tari mikora yoka police station kwanithira uguo niguo gugikarite kwa hinda riri taunini ino ya royo na kwa hinda riri forithi ni marageria kuhurana na aria marurunganite makihinga fara makimenereria giko kiria gikitwo guko nduri ogucereirie nginya gwikinyia gwa komanda munene wa forithi county ini ya Kiambu na kuguo aikaria guko makagia na mwihoko ati gugituka muthenya wa muthi meciria mao medekithia mao na mahoya mao ni megukorwo makinyanira handuini ha Inoro TV kuma guko nderu ni rimuru county ini ya Kiambu jetagwo Charles Kariuki. Wa Kariuki.